Mwezi wa Yesu karibuni ni mahinda mangĩ makinya gĩatuhe nĩgetha twanjie gĩthomo gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ, na twĩna ngatho nĩ kũmuona arĩa mũkĩte kanitha-inĩ na arĩa mwatũthikĩrĩirie mwĩ karibu sana ona inyuĩ. Koguo nĩguo mwĩ kanitha-inĩ tũthondeke haraka kanini haha ũguo. Mwathani mwega nĩ atũheire mũthenya ũngĩ wa kiumia. Nĩgetha twanjie gĩthomo nĩ ngwenda tũine rwĩmbo rũrĩa hau ũguo 394 ngucagia Jesũ ngucia mũno. 394 nĩko mũna rwĩmbo rũu no tũine nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ngucagia Jesũ ngucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke o tawe, ndigage kwĩhia nduĩke o tawe. Ndĩaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Ndwaraga Jesũ thiĩ nawe, o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe, ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Mwathani nĩtũiga tũtikona hinya wa kwĩikaria na tũbataire nĩwe mahinda mothe, ũgatũtwara Mwathani na ũgatũgucĩria hakuhĩ nawe na hinya waku mũtheru, ningĩ ũgatũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo, nĩgetha Mwathani kũrĩa ũtũrĩthia Mwathani tũgwĩtwo na tũtũkũrĩtwo nĩwe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe nĩgetha tũke tũnyitanĩre, nĩgetha tuĩke kũrĩ muoyo, ona ningĩ nĩgetha tũmenye tũigue ũrĩa ũngĩenda tũmenye mahinda maya. Nĩtũhingũre matũ maitũ ma ngoro no tũteithie, nĩgetha tũigue ũrĩa we ũngĩenda tũigue tũmenye. Arĩa othe megũtũthikĩrĩria na njĩra o yothe, ona ũrĩa ũmateithie ũrocemania na mabataro mothe mao. Mwathani kunja kiugo ona mekũruta ũira kana mũndũ wothe ũngĩaria ona akĩmũteithie na mũtongorie. Gũthiĩ na mbere na gũtukĩrĩra mehia ona gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, nĩgetha mahinda mothe tũgũkorwo tũgĩgũtungata. Mwathani tũgakorwo twagĩrĩire methia-inĩ maku nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mwathani witũ agocwo. Ndamũnyita ũrĩngĩ ũgeni na tũtanathiĩ na mbere nĩ ngwenda kũria Wangatia, ũkorwo Wangatia wĩ hau ũguo nĩwe ciarĩri wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mathaa ma mĩaraho, na nyendaga tũnyite ũgeni na ateithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ nginya gũkũrathima na wĩkĩrwo mũno. Wangatia, karibu sana Wangatia. Mwathani agocwo. Amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Na Jesũ ikima ndĩramũgoca nĩ ũndũ mũnginyũkia kanginyia haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndakena nĩ ũndũ wa gũkĩigua mũigua ona mũtungatĩri kwambĩrĩria kĩhonithia. Ũhoro ũcio nĩ wa magegania atĩ Jesũ gũtũtiga ithuothe tũgakorwo tũrĩ ho ũkĩmũgoca. Ndĩramũkenera ũndũ wa ũhonokio, ngamũkenera ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ona ngamũkenera mũno nĩ ũndũ wa ũhonokio wa mũthenya wa mũthenya.
Mwathani agocwo na mũgeithĩri wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Mũgeithĩke arĩa mwĩ mũciĩ, arĩa mwĩ kanitha-inĩ, ona arĩa me haraya ona citĩngĩ. Nĩ tondũ wauga gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũigue na lugha ĩrĩa tũciarĩtwo nayo. Renda mũnyitũreni inyuothe na mũno ĩtagĩithia mũgatĩria aitũ tondũ kũgĩa na mũrĩithi ti ũhoro wa ũguo. Kũgĩa na mũrĩithi ũrĩtũrĩithagia o mũthenya nĩ twanarĩire tũgakĩmenya atĩ ng'ondu ĩrĩa ĩtahũnaga nĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mũrĩithi, ĩrĩa ĩceragĩrwo gĩthaka ĩtakũmenya nĩ gũtukio nĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mũrĩithi. Na rĩu kũgĩa na mũrĩithi nĩ ũhoro wa magegania, na andũ othe mamenye ona mũciĩ ũtarĩ na mũrĩithi, nĩkĩo mũrĩithi ũmwe angĩhĩtũka athiĩ mũciĩ wa matuinĩ andũ monaga nĩ kwahĩtana tondũ harĩa ararĩithagia hatirĩ na ũngĩ. Mwathani agocwo nĩ tondũ tũrĩ na mũrĩithi ũrĩa watũrĩithagia na agĩcoka akĩhĩtũka agĩthiĩ mũciĩ wa matuinĩ na agĩtũra ndingĩmũtiga ũguo, nĩ ikũmũtigĩra roho wa Ngai nĩgetha amũiceke. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũririkana ũhoro wa mũrĩithi ũcio ũrĩa aciarirwo na ũrĩa akinyire hĩndĩ ya gũtũhonokia, na rĩu nĩ holiday yake ya mwaka ũyũ, nĩgetha andũ mathiĩ makĩririkanĩtwo ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani. Mwathani agocwo. Tũkũiga ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ tondũ rĩu tũikinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa December. Mwathani anenehe. Amen. Tũkũina tũrĩ gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ. Napasigana.
Nĩkĩo tũrĩ ho itigĩna, nĩkĩo tũrĩ ho muoyo, nĩgetha tũrũtie ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũndũ wa andũ arĩa matamũĩ Jesũ. Mwathani arocwo, nĩ mũkĩrĩ tũkaga nyũmba ya Ngai, twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkeharĩria ũrĩa Ngai e maitũ, tũkeharĩria ona kũririkanio na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Mwathani arocwo, nĩ tũkĩrĩ tũkiũkaga nyũmba ya Ngai oro ũguo moko matheri. Tũkaga nĩgetha tũgoka na ngatho citũ. Mwathani ateithie mũndũ o mũndũ, tũkũhũthia na maũndũ mothe. Ngai anenehe. Ndacokeria ũtungatĩri, ũgĩtwarithie na andũ magĩteithio nĩ Ngai, o mũndũ kũmenya harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete. Thengi mũno Hana wa Gatia kana wa Mbũgũ, nĩtũcoke ngatho nĩ tondũ wa ciugo ciaku njega na rwĩmbo rũu rwa gũtũririkania Jesũ nĩgetha tũkagĩa na muoyo, nĩgetha andũ makamenyana na Jesũ na makagĩa na ũhoro ũcio wa gũtũũria hamwe nake. Koguo mahinda maya nĩ ngwenda twĩharĩrie nĩgetha tũheane, wĩkorwo wĩ mũciĩ na hihi he kĩndũ ũngĩenda kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai. Mahinda maya gũkũ tuĩkaga andũ nĩ magirĩtio kana nĩ marerwo matige gũthiĩ mũno nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa wĩ kuo, na mahinda marĩa andũ makoretwo me mĩciĩ nĩ tũramũria korwo no wende kũheana kiugo kĩa Ngai na wĩ mũhutie na wĩ wa ngwatanĩro ĩno, no ũtũme ceki yaku, ndũgatũme baribari, ndũkanatũme baribari mbeca gũkũ Amerika itĩtũmagwo na posta, no ũtũme ceki. Nĩgetha ndũkũritũrĩra marũa nĩ 9118 mbere ya road Baltimore Maryland 21236. Ndũkũritũrĩra marũa nĩ 9118 mbere ya road Baltimore Maryland 21236. Na ũngĩenda kũheana na PayPal, no ũthiĩ website ya PayPal, ũthiĩ wandĩke paypal.me/Ebenezer77 paypal.me/Ebenezer77. Na ĩkorwo hihi wĩna thimũ na wĩna cash app, no ũtũme kĩheo gĩaku ũkandĩka $EGW2 $EGW2 nĩ ũkuona rĩtwa rĩa pastor rĩoka hau rĩtwa rĩakwa rĩa netũmĩre rĩna K rooms nĩ kuona nĩ ũkuona wandĩka EGW2 $EGW2 nĩ ũkuona rĩtwa rĩa Beth Lewis rĩoka Beth K Lewis. Mũtigatũme rĩu ũkuona ĩyo ciugo kanitha-inĩ wa Ngai, na wĩkorwo wĩ kanitha-inĩ no ũheane baribari kana ceki kana kĩrĩa gĩothe gĩgũteithia. Na nĩgetha andũ maheane nĩ tũkũria kana he mũndũ ũngĩenda kũina rwĩmbo kanitha-inĩ arĩa mokĩte 85 no mũnĩga tũine 85 nĩgetha andũ makĩrehe iheo ciao maine na maine makenete, tondũ ngĩigaga atĩ nĩ akenagio hĩndĩ ĩrĩa andũ maraheana makenete. Ũrĩa Daudi aciarĩirwo tene kwarĩ kiugo, iyo rĩmwe ararire mũtumia na kana, nyina nĩwe Mariamu, mwana nake nĩwe Jesũ. Jesũ nĩoimire igũrũ akĩnyia gũkũ thĩ, nĩ kiugo aciarĩirwo na gĩkonio mũharatĩ, Mwathani atũrire otagĩa nae ũnene, na iko yake ya wana kũhorera no Jesũ, niendaga nyina mũno arĩ mwana mũiguaga, mwana tũtuĩke ona tũiga otake, akũrire o ta ithuĩ
Nanyona Goria Tuanaga Aiguaga Keana Gikeno Nagare Kanakarira Onani Wamenyaga Twanina Natwakena Ito Kamona Namaito Todone Wewatukirine Mana Usyomorei Imemwe Neina Wote Ige Kuwajete Yeta Akana Twake Kiangope Kuakona Kanagakia Iurutokamona Okoine Ole Wagai Amwena Twana Twake Turia Tumwehoke. Thank you very much. Bila mke wewe. Itu kwa bila itu rapi nanti kita soka tu gai. Itu dinabele. Itu kwa gai. Tuwega gai mwene hinya wote nitoloega no tuwaku ototiretie uko tuli muoyo ona tunakira tunakio nitolwadishe na wewe waku gai ona nitolotuwaku ototugete na mawira kwa tutuga na mabiashara ona migunda wano mwathani utumire tuge na kire giothe twinakio na mwathani mahinda matutingi tukati no tuhote gwitia kana kuyambararia na kire twinakio tondu no twete ni tamra icio wa icio tuhete na twasikia nyumba-inĩ yaku nikuhe mwathani ucirathime ono ciamure tathimaga wĩra wa moko maitũ o mũthenya na kũrĩa guothe tũrĩthia mwathani watũtũma tutuĩke a kĩrathimo ithe tona arĩa matakuĩ matũ na makagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai athima ici mwathani twacirehe haha ona arĩa mwathani megũcirutithia wĩra mangĩcirutithia makĩria na njĩra ĩngĩgũcirĩria rĩĩtwa rĩaku tukijoge wewe kile muoyo lazima pasta akiruka onoro igura milomo yake atuike tasoro waku nigetha rĩĩtwa rĩaku kile muoyo nigetha rĩngĩ mũno magĩtuĩka akugunĩka na kũmenya kiugo na kũgĩa na ũguni wa kĩĩga kĩrimo ĩrĩ tũmathĩte ũhoro wa gũkindĩria ona gũkirĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria nĩguo Yesu Kristo mwathani twahoya amen. Thank you. Karibu. Hallelujah. Amina. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũcemania na nĩgetha tũcoke kũigua ũrĩa mwathani egũtwĩra. Nĩ ihinda rĩngĩ twacemania nĩgetha mwathani atwarĩrie na ihinda rĩrĩ rĩa kwarĩrio nĩ mwathani Jesu. Rekei tũhingũre matũ maitũ. Ũhoro tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya ti kawaida nĩ tondũ otorĩa ndanamwĩra ti mocarĩ ikũiyũrĩte kana thibitarĩ kwĩna andũ mararĩkũira na maranyitwo nĩ COVID na rĩu me macini-inĩ matingĩhuhia na arĩa angĩ matirĩ kuo no we Ngai agũtigĩte tondũ hena gĩtũmi kana hena wĩna wĩra ũrĩa arenda ũmũrutĩre thĩ ĩno mwathani aroheo ũgooci. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wa kũiriga rũirigo rwa thakame wa gũtũirigĩra na rũirigo rwa thakame rũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtũirigũrĩra rũirigo rwa thakame rũrĩa rũratoria maũndũ mothe mwathani agocwo. Nĩ ngwenda ithuothe tũnyitanĩre arĩa me mũciĩ mũgĩthikĩrĩria arĩa me kĩgongona-inĩ no nyende tũrũgame nĩ ũndũ wa gũtĩa kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũthome nĩ ngwenda tũthome mabuku merĩ. Nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Luka ibuku rĩa Luka 14
na tuguthoma kwambĩrĩria kamũhari ka 25 nginya kamũhari ka 30. Na tugucoka twathoma kiugo kiu no njũrie nyina Irimo Kameme na nigetha ndarĩkia guthoma kiugo kiu nake atuthomere kiugo kĩngĩ gĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 na kamũhari ka 30 kana reke nĩ gũthoma ũciĩ nigetha hote kũrũmanĩrĩria reke ituthome mũndũ na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa andũ gĩkundi kĩnene matwaranĩte na Jesũ rĩ nĩamarĩirie akĩmera atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgũka kũrĩ niĩ no mũhaka anyende gũkĩra ũrĩa endete ithe, nyina, mũtumia wake na ciana ciake, ariũ a nyina na arĩa narĩ a nyina na emene we mwene, nĩguo atuĩke mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa wothe ũtegũkua mũtharaba wake anũmĩrĩre ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ angĩkorwo arenda gwaka mũnara-rĩ ambaga gũikara thĩ agatara mbeca iria ekũhũthĩra nĩguo one kana ena mbeca cingĩigana kũrĩkia. Angĩaga gwĩka ũguo no aremwo nĩ kũrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, nao andũ othe arĩa marĩonaga nĩ marĩmũnyũrũragia makoiga atĩrĩ mũndũ ũyũ ambĩrĩirie mwako akĩremwo nĩ kũrĩkia. Tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 10 na ngwambĩrĩria hau kamũhari ga 37 na nĩ ngũthoma tũmĩstari tũigana ũna. Kuma kamũhari ka 37. Mũndũ wendete ithe kana nyina gũkĩra ũrĩa anyendete ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa, na ũrĩa wendete mũriũ kana mwarĩ kũrĩ ũrĩa anyendete ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa wothe ũtekuoya mũtharaba wake o anũmĩrĩre ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũmenyerera muoyo wake nĩakorwo nĩguo, no ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩakawona. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩwe ũraria na tũnua twitũ, na rĩu Jehova ihinda rĩrĩ nĩ ndakũhoya ũhũthĩre meciria makwa Ngai wakwa, ona ũhũthĩre kanua gakwa Mwathani. Ndanyiha na ndoiga kĩndũ gĩothe kĩngĩambararia gũkĩra rĩtwa rĩaku Mwathani, kĩndũ gĩothe kĩngĩambararia gũkĩra ũmenyo waku Jehova, kĩu nĩkĩo ndakomia thĩ na ndoiga gĩtirĩ na wathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndahoya Mwathani Ngai wakwa tumũra kanua gakwa Baba, aria kũgerera niĩ ndungata yaku Mwathani, na arĩa maragũthikĩrĩria ũrokĩmaigua Jehova, na niĩ ũkĩmarathima Ngai. Ndagũthaitha ndũkae kũhĩtũka, reke ciugo iria tũngĩaria mũthenya wa ũmũthĩ ikorwo na hinya wa ũkũũri, ikorwo na hinya wa kũhonia Baba, ona kũmomora ona gwaka Ngai. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani Jesũ aroheo goci nĩ kiugo kĩu kĩrĩa twarĩkia gũthoma, nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩigana take, na nyambe ũnyitĩrĩre kiugo kĩu o rĩu na ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa twathoma. He rwĩmbo ndĩrenda kũina haha. Roho Mũtheru arenda theru gĩtherie, waga gwĩtheria nĩegũgũtiganĩria. Menyerera Roho Mũtheru waku ikĩro-inĩ ciothe wanamũhũrithia, gũgũtongoria ndakanagũcirithie. Wĩrutanĩrie mũno ũtonye igũrũ, ĩrĩ ũrehĩtwo kũigana matũ gũthiĩ,
naguo muoyo koiga agakora igũrũ muoyo gakena mũno wahota mwĩrĩ menyerera maono menyerera ima atuko-inĩ maya nĩmo marathirwo nĩ anabii a tene nĩ matukũ moru mena mĩhang'o mũthaitherwo mũno amũhumburie gĩthethũko kĩrĩ na tũmwe igũrũ hamwe na anabii ningĩ na araika makĩũrania roho kayũka mbatarĩ waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ũitĩrĩrio mwaki nake roho wa kũiga atigairie hanini kũrĩ ngoro itigairie kũrutwo nduma-inĩ na niĩ gĩthethũko nĩgĩkinyĩrĩire ike wĩra wakwa thiĩ ngahurũke owe kuga matukũ nĩ mathiru makũmũthaitha mũikare ũtheru-inĩ nĩkũhinga wĩra-inĩ ũkĩakahurũke. Haleluya. Roho Mũtheru nĩ arathaithana na aroiga ihinda nĩ ithiru. Rwĩmbo rũu Ngai na rwĩ nyĩmbo-inĩ cia kĩroho namba 146 aroiga ihinda nĩ ithiru rĩa gũthaithana andũ maikare ũtheru-inĩ. Nĩ aroiga gĩthethũko nĩ kĩmũkinyĩrĩire nĩ tondũ atheru arĩa mathire tene nĩ maraigua nĩ marathethũka nĩ marenda kũnengerwo thũmbĩ ciao. Na rĩu ciugo iria twathoma mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩu ndĩrenda kwambĩrĩria na kuga atĩ nĩ kũrĩ thogora ũkũrĩhwo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Nĩ kũrĩ thogora ũkũrĩhwo nĩ ũndũ nĩgetha we ũtuĩke mũrutwo wa Jesu Kristo. Na rĩu thogora ũkĩrĩhwo mũndũ nĩ akoragwo aikarĩte thĩ nĩguo twathoma twaigua. Na rĩu mahinda marĩa Jesu arũmĩrĩirwo nĩ andũ gĩkundi kĩnene mũno mamũrũmĩrĩire makĩenda gũtuĩka arutwo ake. No Jesu acũthĩrĩria akĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga mamũrũmĩrĩre. Matiamũrũmagĩrĩra tondũ nĩ mamwendete, mamũrũmagĩrĩra tondũ nĩ mahetwo mũgate, mamũrũmagĩrĩra tondũ gwĩ kĩndũ monaga he Mwathani. Harĩ na itũmi iria ciatũmĩte mamũrũmĩrĩre. Jesu ndahana ta niĩ nawe nĩ tondũ andũ a mũhuro wa riũa tuona andũ ta maratũrũmĩrĩra aingĩ twĩciragia nĩ a gĩkundi gitũ, ona tũgagĩkena tũgeciria nĩ gũtwenda matwendete. No Jesu ndangĩahenekire, nĩ amenyaga ngoro cia andũ aya. Na nĩkĩo mahinda marĩa tũgũtũra nĩ nginya Ngai atũhe Roho Mũtheru, na nĩgetha tũkahotaga gũkũrana ona andũ makĩaria na moka momokete. Tondũ ta rĩu ahunjia aingĩ kĩu nĩkĩo kĩmahenagĩrĩria. Rĩrĩa mona andũ moka aingĩ makamenya kanitha nĩ waiyũrwo. Rĩrĩa andũ moka maraingĩ mageciria andũ acio othe marathiĩ matu-inĩ. No rĩrĩa kũngĩũka mũthingithũko ũguo nĩguo mũndũ amenyaga andũ acio mũtirarĩ rũmwe. Na rĩu ta rĩu mahinda maya ona ũngĩhingũra kanitha ndanona ũguo gũkũ Amerika. Ũngĩhingũra kanitha wĩra nĩ ũrahingũra kanitha ciumia igĩrĩ ũgoka gũkaiyũra andũ. No aingĩ ao moka nĩgetha mone, moka kuona ũrĩa kũrathiĩ, moka kuona nĩ kanitha ka mũthemba ũrĩkũ karahingũrirwo. No nawe wĩ kanitha ũcio, no ũgĩcoka gũnina ciumia cigana ũna ũgakora mũtigĩtwo mũrĩ erĩ, waga mũnyaka mũgakora mũtigĩtwo na mũthuri waku kana mũtumia waku kana ũrĩa mũrakĩhingũrĩte nake. Ũgakora tondũ andũ acio matirokĩte nĩ ũndũ wa kwenda Ngai, matirokĩte nĩ ũndũ wa kwenda mũrutithanie wĩra nao, marokĩte kuona. Na Jesu nĩkĩo aroiga aracũthĩrĩria na ararora andũ arĩa megũtuĩka arutwo ake, ti arĩa marĩũkaga kuona ũrĩa kũrekwo, ti arĩa marĩteng'eraga kuona nĩ andũ aigana ekũhe mĩgate ũmũthĩ, ti andũ arĩa marĩũkaga kuona nĩ ekũhonia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũndũ ũkwenda kwĩrutĩra thĩinĩ wa Ngai, endeire ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na arenda mũndũ ũkũmwenda na ngoro yake yothe, gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmũriganĩrĩirie nake na Ngai. Ona kũngĩtuĩka nĩ hĩndĩ ya thĩna no ekũrũmĩrĩra Mwathani, ona kũngĩkinya nĩ ekwĩrwo nĩ egũkua, nĩ egwĩtĩkĩra kwĩrutĩra gũkua nĩ ũndũ wa Mwathani. Acio nĩo andũ arĩa Ngai aracũthĩrĩria na aracaria. Thĩinĩ wa mweri wa 26 twathoma atĩrĩrĩ,
Jesu ni aririe andu acio kana reke nyambe Jesu hĩndĩ acũthĩrĩirie ngoro cia andu acio akĩambĩrĩria kwaria na akĩheana mawatho akiuga nĩgetha mũndũ atuĩke mũrutwo wakwa akiuga no mũhaka anyende na ngoro yake yothe gũtarĩ mũndũ ũngĩ gũtarĩ ũndũ atigĩtie no mũhaka mũndũ anyende gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ anyende gũkĩra ithe na rĩu ndĩrenda andũ mamenye atĩrĩrĩ haha ti Jesu ndoigire ndarenda kuga andũ mamenye aciari ao no nĩguo andũ aingĩ maneciria ndarenda kuga atĩ ũmene mũthuriguo ndarenda kuga ũmene ciana ciaku ndarenda kuga ũmene arĩ na arĩa nyũkwa aca ũguo tiguo Ngai arenda kuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo twathoma na harĩa thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda ithe kana nyina kũngĩra ũcio ndanjagĩrĩire ndathoma ciugo icio ciarĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ manaria makoiga ndĩrerirwo ndigane na andũ aitũ aca ũguo tiguo kũrĩ no nĩ andũ acio anyu gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũngĩenda gũkĩra ũrĩa wendete Jesu akorwo nĩ mwana waku akorwo nĩ mũthuri wakwa nĩ mũtumia waku kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa harĩa Jesu aikaraga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo eho ngoro-inĩ yaku na nginya onakorwo rĩu njĩraga andũ onakorwo nĩ kĩhiko mũthuri wakwa nĩ wa bata mũno no ndangĩikara harĩa Jesu aikaraga Jesu he handũ hake wakerĩ agoka mũthuri wakwa na wa gatatũ agoka ciana ciakwa agacoka rĩu hau hangĩ ona kanitha ũgagĩũkĩra ho no mũndũ wa mbere harĩa gĩtĩ kĩa mbere kĩu nĩ kĩa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ho ririkana andũ aya angĩ othe nĩ mũgatigana rĩrĩa mũndũ akua na wakinyio kaburi-inĩ marĩkia gũgũthika na maikia tĩri othe macokaga na thutha ũgatigwo hau wĩ wika Ngai witũ nĩwe mũkoragwo nĩwe mũrathire nake no kĩriũka mũgakorwo ro nake no andũ anyu na andũ arĩa angĩ othe wanona acio makinyaga hau koguo ti kwĩrorerwo manene no gũtikagĩe mũndũ ũngĩgĩa harĩa Jesu aikaraga koguo mũndũ ndakoiga atĩ tondũ ndĩ bamĩrĩ wĩ bamĩrĩ nĩguo no ndingĩgwĩtĩkĩria gũikare harĩa Mwathani Jesu aikaraga Mwathani arogocwo na rĩu thĩinĩ wa mũraini ũcio twarĩthoma ũndũ ũngĩ mũritũ mũno atĩ no nginya wĩthũre we mwene no nginya wĩrege we mwene ũndũ ũcio ũndũ wa kawaida kwĩrwo ndigane na andũ aitũ no acio no ndigane nao kwĩrwo matikae kũingĩra harĩa Jesu aingĩraga no ngĩhote no niĩ mwenyewe kwĩrwo niĩ ndikae kwĩyenda gũkũbatara Ngai mũnene mũno gũkũbatara gũikara thĩ ona gũtara thogora ũhoro wa kwĩgega na kwĩmena ti ũndũ wa kawaida na rĩu mahinda maingĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe tũtuaga mothe makoragwo marigicĩirie o ithuĩ na nginya waigua ũndũ nĩ ũrekĩka ona bũrũri-inĩ ta ũyũ ũkoria rĩu niĩ ngakorwo ha ũkoria rĩu kũngĩthiĩ ona niĩ ingĩgwĩka atĩa ingĩbutwo wĩra ngwĩka atĩa ũkoragwo kana ũkĩaria maũndũ marĩa ũrenda kũmenya mangĩthũka rĩ niĩ ingĩka atĩa no ũguo tiguo Ngai arenda tweke tondũ twenda Ngai gũkĩra ithuĩ enyewe twenda Ngai gũkĩra kĩndũ gĩothe kĩũria kĩrĩa tũrĩyũragia tũgĩthima maũndũ tũrĩthimaga maũndũ tũkoiga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ ndĩrathi gwĩka rĩ ũndũ ũyũ ũrekĩka rĩ hihi ũgũthũkia wĩra wa Ngai na ũgũthũkia wega wa Ngai no nene wa Ngai nginya ha rĩtwa rĩa Ngai rĩ rĩgũthũka nginya ha rĩgũcambio nginya ha tũgakoragwo atĩ kĩrĩa gĩtũiyũrĩte nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ hinya wake rĩ nĩ ũkwagithio kĩene andũ nĩ megũcũthĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa no nginya tũngĩkinya hau arĩ na arĩa ithe witũ tũkorwo tũtireyũria maũndũ nĩ ũndũ wa ithuĩ enyewe nĩ ũndũ wa baida itũ ithuĩ enyewe tũkamenya atĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩnyihaga gũkĩra ũrĩa gũkĩra Jesu Kristo no nene wake nĩ ũrĩnenehaga
uria turiendaga muno ni uria tungihota kunenehia mwathani ni uria Ngai angiheo goci andu manyona makagoca Ngai andu maigua ngiaria makagoca Ngai andu manyona ngithie na njira kana maigua uria ndiraigire makagoca Ngai mwathani aroheo goci riria kwagia thina uria ngwaria ugatuma Ngai agocwo ndiye kana ni uria andu aingi uria maragia riria kwena thina tiguo maragia riria thina wathira ona mugeku akiuga ati kanyitwo koiga ora gwatia uria kwaragia koiga kanyitwo tiguo koiga geka atia wethi athie kana ni kanyoni kana ni gatundi oi kiria kiragwo no uguo niguo guthiaga ati riria kiria kianyitwo kieka undu uria we urathi naguo na mbere riria wena thina ndiwaragia ruthiomi o ruria wagirirwo ni kwaria ona riria wi mukeni riria andu makurakaria ri weciragia atia ni uwe ngeciria horo cio kana ria ndiraragia ndeto icio na ngoro yakwa hwaini ndiye kana ni uri wathoma Kenya ni twakoragwo na tunyamu twandikitwo ruthingo-ini getagwo atiriri ati Jesu niwe munene kana niwe mutongoria na Jesu niwe munene wa nyumba ino na niwe athikagiriria miario yothe onere ya thiri-ini na ndaragia akoragwo akirite kwiragwo ni mugeni wihitho-ini athikagiriria maundu mothe maria marario thiini wa nyumba ino reke ngurie gwaku mothe uko Jesu akathikiriria maria marario gwaku ri no magocithie Jesu maria moragia na muthuriguo kana na ciana ciaku ri no magocithie Jesu maria moragia na arata aku moka gugucerera ri no magocithie Jesu hetera na Jesu uyu akionaga nginya meciria-ini wira andu agikuyu atiri agithungu atiriri kwae ngithi guthoma niguo thondeke mahutio maya ri githoma handu haha ri muthiru wakwa ndiraigua okite na kuu thungu aroka araikara hau riu twiga riu ningi riu ni ekugiria thome ni atia riu ndiraambia gwiciria na nitwakweria njira atiri riu ri ngwendaga gukira thie nduka-ini ungirire kindu ndarora thaa ri ni thaa 4:30 cia utuku ikinyite no rimwe ngĩigua ta ngwaria ri ndiraririkana ni ati urathoma ndagika ino ni ati uroiga ndagika ino tondu Jesu ni arathikiriria uria ugucokia ndiraria ndirokira no ndu cio ndiraigua ati korwo uguo niguo nyambaga gwika hindi ciothe thigagayo tondu ni nguthomaga ri gutiri hindi ngaria ciugo igatuma nyume nja ya kiugo kia Ngai gutiri hindi ngacokeria mundu undu ukumuturia mwathani aroheo goci Ngai witu arotuteithia undu uria ke Jesu araria thiini wa mwari wa 27 ni atiriri nigetha tuike murutwo wa Jesu kuna ri no nginya wekuwera mutharaba ucoke umurumirire enoe kiugo nera thora thoma kiugo kiu ri ndeciragia atiriri ati ona ingirwara murimu ri no mutharaba no kuma we ndathoma ndiraigua acio tio mitharaba iria Ngai araria iguru riayo mutharaba uria Ngai araria iguru riaguo ni mathina maria ugucemania namo mathina ma kunyararwo mathina ma guthinika mwiri-ini uyu ona kwikorwo we wiki utiganeirio ni andu na nginya ona ikuo ni undu wa wira wa mwathani ni undu wa ritwa riake ucio niguo mutharaba uria arenda ukuwe mutharaba uria arenda ukuwe ni tondu undu ucio ugite ni ugwika uroiga ni ugwika ni undu wa mwathani Jesu undu ucio uroiga ndungika uroiga ndugwika ni undu wa mwathani Jesu koguo ri murimu ti wakoragwo na choice kana ni ukurwara kana ndukurwara no gwathikira mwathani kumurumirira hindi ya thina kurumwo na wendo irumire gutunywo na wendo tunyane kuonagia kuiyana nduiye ureka uguo ni undu wa mwathani noguo niguo mutharaba ni ukuwa mutharaba ahonoki no mage gukuwa mitharaba na managa gukuwa mitharaba kwa gukuwa mutharaba ni atia ni nduraga o ta andu aria angi a kawaida
Ruria rwario ni andu niguo njaragia. Uria andu moiga niguo njugaga. Koguo ndire thina ingiona ni undu wa kihonoko. Tondu muturire wakwa uhana ota watu wa muhuro wa riua. Koguo gutire thina ingikiona ni undu wa Jesu Kristo. No angikorwo ni tukwirutaniria gutura ni undu wa Mwathani, no nginya ureigua kwina kiginyano thiini waku. No nginya kurigia na andu matarakwenda. Ne tondu ona kana ni kuhoya hoyaga ndiroiga no kuhunjia. Ona kana ni maturude maruo turagio kahoera wira wa Ngai ugatuika intercessor. No watumia kana tondu watu andu merutire kuhoyaga Jumaine na kiumia waini. Hende ya wahunjia uthamaki wakwa ngoma. No nginya gwikike kaundu ge gukuonia ni uhutĩtie ngoma handu. No angĩkorwo tũraga mũtũrĩre wa kawaida, ngoma thaa ici ingĩinaina nĩwe. Na koguo we ndũrĩ thĩna ũngĩona igũrũ rĩa kĩhonoko. Ona andũ aku no makinye handũ igue nĩ marakũgiginya. Tondũ hena kĩgiginyano nĩ ũndũ nĩ ũratũra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo Jesu aroiga no nginya tũkorwo tũkuĩte mũtharaba. Ũkuĩte mũtharaba, ũgũcemania na maũndũ marĩa Mwathani Jesu acemanirie namo. Nĩ ũkũmenwo nĩ andũ hatarĩ na gĩtũmi. Nĩ ũkũnyararwo hatarĩ na gĩtũmi. Ũguo nĩguo Jesu gwathire, o nginya rĩrĩa mũthia agĩkua gĩkuũ kĩa mũtharaba. No nginya ũkoragwo ũkiuga ũndũ ũyũ ndigwĩka nĩ tondũ wa Mwathani Jesu. Ona no ũndehere kĩndũ njuge na niĩ ndikuoya kĩu nĩ tondũ wa Mwathani Jesu. Oza kũrarĩ Thanksgiving. Nĩ andũ aigana mararĩire kĩndũ ũracoka kwĩrira ũrĩire nĩkĩ? Tondũ ũrĩire tondũ nĩ ikũrĩagwo. Ngai witũ arotũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa guoka kũnyararwo, rĩrĩa guoka kũnyarirwo, rĩrĩa guoka kũmenererio nĩ andũ, magerio ma mĩthemba mĩingĩ, andũ ehia makĩenda kũhũrana nawe, ũkamenyaga atĩ we handũ waigĩrĩirwo handũ ũcũthĩrĩirio nĩ thĩ ng'ima. Na thĩ ng'ima nĩ ĩrĩkũ? Nĩ andũ arĩa mũkoragwo nao, nĩ andũ a itũũra rĩaku, nĩ andũ anyu, nĩ andũ a bamĩrĩ yaku, nĩ magũcũthĩrĩirie ũrĩa ũreka nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Jesu mũhari wa 28 nginya 30. Jesu akĩheana mĩhianĩre ya mũndũ wa gwaka nyũmba. Akiuga mũndũ ũcio nĩ gũikara aikaraga thĩ agatara thogora. Na gĩtũmi gĩa gũtara thogora nĩonekana ena mbeca njiganu cia gwaka nyũmba ĩyo araka. Ndakae kwambĩrĩria gwaka nyũmba na arĩkia kũmĩaka aremwo nĩ kũmĩrĩkia arĩkia gwaka mũthingi acoke gũconoka. Jesu agĩkĩhe arutwo ũhoro ũyũ, agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ona mũndũ agĩthiĩ kũrũa mbara akoragwo ambĩte gũtara thigari ciake, agatara kana ena thigari cia kũigana cia gũthiĩ kũrũa mbara ĩyo arenda kũrũa. Rĩu koguo agĩkĩigua ndarĩ agagĩka atĩ makĩiguithanie na ũrĩa mararũa nake. Koguo maũndũ maya akiuga atĩrĩrĩ, akĩra arutwo ake ũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka wĩikare thĩ ũtare thogora wa kana nĩ ũkũrũmĩrĩra Mwathani Jesu, kana nĩ ũkũhota gũtiga maũndũ mothe na ngoro yaku yothe nĩgetha ũrũmĩrĩre Mwathani Jesu. Waga gwĩka ũguo nĩ ũkwambĩrĩria nĩ andũ arĩa tuonaga mambĩrĩria kĩhonoko na mĩaki mĩingĩ mũno. Mũndũ agakorwo na mĩaki nĩ ndĩrahonokire, no agĩthiĩ kũnina matukũ maigana ũna, agacoka na thutha, kana agacoka kwambia gwĩka maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai. Hatikĩrĩ bata nĩ kaba gũikara thĩ ũtare thogora. Kwa ihinda rĩrĩ twĩ narĩo, ihinda rĩrĩ tũcũthĩrĩirie, nĩma nĩ tũroiga atĩ nĩ Ngai nĩ athũmbĩ. Nĩtiguo tũinaga atĩ nĩ tũkeranaga thondeka wega. Ĩni ũrĩa ũraigua kenete nĩ thũmbĩ ĩyo wetereire. No thũmbĩ ĩyo
akorwo ni ukumiona no nginya kungigĩa na kwĩrega, no nginya kungigĩa na gũtua itua na ngoro yaku yothe, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ ndatua ti rĩa mũthenya ũmwe, itua rĩrĩ ndatua nĩ nginya Mwathani Jesũ agacoka kũnguĩra. Amen. Mwathani akĩaria ndeto ici thĩinĩ wa Mariko 8 na kamwari ka 34 ikagwe mũndũ ũngĩona na ihenya tũthomere na ihenya. Nginya 38. Alisoka agĩĩta kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩho, ona arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩerege naoe mũtĩ wake wa kwambĩrwo anyume thutha. Amu-rĩ, mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake ũcio nĩ kũrora akorwo nĩguo, na mũndũ o wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa na wa ũhoro ũrĩa mwega ũcio nĩ kũũtũũria akaũtũũria. Amen. Jesũ akiuga mũndũ oe mũtharaba wake wa kwambĩrwo, na mũndũ wothe ũkenda gũtũũria muoyo wake ũcio nĩ gũte agate muoyo wake ũcio wake. Jesũ akĩaria ndeto ici-rĩ, akoretwo hau rogo aria ũhoro wa ũrĩa we egũkua. Koguo akĩaria ndeto ici arenda arutwo matigwo moe wega biũ njĩra ĩrĩa maragera, atĩ ti njĩra hũthũ, na no nginya ũtue itua we mwenyewe, ũtue itua rĩa kũmũrũmĩrĩra na woe ikinya. Na nĩguo ngwĩciria ndĩraugaga rũcinĩ atĩ korwo ithuothe tuoya makinya macio, korwo ithuothe no tuoe makinya macio ma kwĩrega, ma kuoya mũtharaba wa Mwathani Jesũ, tũcoke gũthiĩ naguo na tũtuĩke na tũkorwo nĩ tũregete maũndũ maya mothe, nginya mũhako wa maguta ũrĩa ũngĩkorwo kanitha-inĩ, ciama na morirũ ingĩtwarana na ithuĩ, andũ marĩtonyaga nyũmba makona riri wa Ngai, andũ marĩingĩraga wĩna mũrimũ ũkahonio. Haleluya. Andũ marĩhoyaga Ngai agetĩka, na kĩrĩa kĩgirĩtie Ngai atwĩtĩkage, kĩrĩa kĩragiria andũ maigue glory ya Ngai kana mone hinya wa Ngai, nĩ tondũ tũkoragwo na maũndũ twĩtigĩirie. Akorwo nĩ kwĩenda, ona ndũreciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ, ndwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, ugaga we wambe ũke mbere. Korwo Mwathani Jesũ ũguo nĩguo oigire ndangĩatũkuĩrĩire, na nĩkĩo tũrendwo tũkinye makinya make. Koguo rĩrĩ nĩ itua ũgũtua, angĩkorwo nĩ tũgũtoria nĩ itua, angĩkorwo Jesũ nĩ ekuoneka ihinda rĩrĩ rĩa mũthia nĩ itua tũgũtua, angĩkorwo ihinda rĩrĩ rĩa mũico kanitha nĩ ũkuoneka riri waguo nĩ itua tũgũtua rĩa kũrũmĩrĩra Jesũ na gũtigana na maũndũ mangĩ. Tũtarũmanĩrĩra na Jesũ na gũtigana na maũndũ mangĩ ũgũkorwo nĩ wĩra wa tũhũ. Nyina irimũ ta tũthomere na hinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, Afilipi 2:1-6. Ibuku rĩa Filipi 2:1-6. Ĩmwe nginya 6. Ũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũũmanĩrĩria thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhoorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ gũtũũra gwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani oro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ o ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikaneke ũndũ ũrĩkũ ũmwe na ũmuku kana mwĩgaatho,
nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene na mũtikamenyagĩrĩre o maũndũ make moiki maũndũ make moiki no makĩria mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Rĩu rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo hinya. Na rĩrĩa ngũroraga ũhoro wa kiugo kĩu gĩa gwĩkĩra na hinya harĩa kĩrario nakĩo rĩ, nĩ kiugo kĩahũthĩrirwo gĩa Kĩngiriki gĩtagwo paraklesis. Na kiugo kĩu rĩ, gĩgĩtaũrwo rĩ, nĩ ta kuga atĩ Jesũ aririe kiugo kĩu akĩheana ũhoro wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 kamwari ga 16 no ũthiĩ ũgathome. Na rĩu aragia ũhoro wa Roho ũrĩa wĩkanagĩra hinya. Na rĩu rĩ, tũkona atĩrĩrĩ atĩ tũgĩcoka kũigua ndeto icio haha njĩra ya irario nayo rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, Roho ũyũ mwĩkĩrani hinya rĩ, tũrĩthiaga tũtwaranĩte nake arĩ we wa gwĩkĩrana hinya ona wa gũgũteithia hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna, kana wa gũgũcakaithia, kana rĩrĩa ũngĩgwĩkĩra hinya rĩrĩa ũhinyĩrĩirio. Andũ a Ngai ũndũ ũyũ nĩ wa gũtũma tũgĩe na hinya wa kũmenya atĩ nĩ tũrĩ na mũteithia ũrĩa ũrĩthiaga hamwe na ithuĩ, ũrĩa ũrĩtũteithagia, na mũteithia ũyũ ũratũteithia tondũ ũhoro wa we kwĩrega no ũteithirio nĩ Roho wa Ngai. Ũhoro wa niĩ kwĩrega no ndeithirio nĩ Roho wa Ngai. Ũhoro wa kwenda Ngai gũkĩra ũrĩa wendete andũ anyu, ũcio hihi ona waya kũũhota hanini. No ũhoro wa kwĩenda we mwenyewe no nginya ũngĩteithio nĩ Roho wa Ngai. Na nĩkĩo Roho wa Ngai rĩrĩa twarana nawe agakwĩra hau nĩ wahongoka, agakwĩra rĩu rĩ, kĩndũ kĩu ũkwendaga kũrĩa rĩ, waga kũgayana na mwarĩ wa thoguo nĩkĩ? Tondũ waigua mwarĩ wa thoguo ena thĩna rĩ, waga kũmũnengera wetigĩria nĩkĩ? Angĩkorwo wĩna nguo 5 nyũmba rĩ, na ũrĩa ũngĩ ndarĩ rĩ, ona ndũngĩmũnengera tondũ wa kwĩenda. Koguo ũhoro wa kwaga kwĩenda ũcio no tũteithirio nĩ Roho wa Ngai ũrĩa ũrĩtwaranaga hamwe na ithuĩ. Na rĩu rĩ, acoka twerwo ũndũ ũngĩ atĩ no nginya tũtũũre twĩ ngoro ĩmwe, tũkoragwo na meciria mamwe. Ũhoro wa honoki gũtũũra na meciria mamwe arĩa ithe witũ nĩ ũhoro no twambĩrĩirie gwĩtagwo practice nĩ gwĩka atĩ, gwĩkaga oro mũthenya, tũkageria oro mũthenya ũhoro wa gũkorwo na meciria mamwe tũrĩ andũ a Ngai. Atĩ nĩ ũhoro ũrario, ndũtuĩkaga we nĩ ũrathũkia, ndũkararanagia na ndeto icio, wendaga kwamba gũtuĩria ũhoro ũkamenya harĩa ũrĩ. No nginya tũkorwo twĩna ũhoro wa ũngũrũmwe ũkũrehe ngwatanĩro na ũrehe kwĩnyihanĩria ona gũteithania. Nĩkĩo gĩgũtũma Roho ndeto iria tũrĩaragia nacio kana thĩinĩ wa we ũrĩa wĩkaga maũndũ, kĩrĩa gĩgũtũma ũkorwo na mũthingi wa gũkorwo na ngoro ĩmwe, mũthingi ũrĩa tũraka igũrũ rĩaguo wa gũkorwo na ngoro ĩmwe no ũhotithirio nĩ Roho wa Ngai. Na nĩkĩo rĩonaga mũndũ nĩ arenyihĩria ũrĩa ũngĩ, ndũramwĩnyihĩria tondũ kũrĩ ũndũ angĩgwĩkĩra, ndũramwĩnyihĩria kana kũrĩ ũndũ ũramwĩnyihĩria nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte. Mwathani agocwo. Onakorwo nĩwe wĩ mũnene kũmũkĩra ũkamwĩnyihĩria nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte. Akorwo ndĩ mũhunjia ngehinyihia ngeka ũndũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrotũteithia na ũhoro wa kũigua atĩ twĩna ũtungata thĩinĩ witũ. Ũhoro wa gwĩciragia atĩ we no ũtungatirwo no ndũngĩtungata nĩ ũkwehera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ gũtirĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ, atĩ niĩ nĩ ndĩtuaga we wĩ mwega kũngĩra na we ũgatua ndĩ mwega gũgũkĩra, na twatũũra ũguo tũkenyihanĩria. Mwathani Jesũ aroheo ũgooci. Wona wathiĩ nĩ ngwenda ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Filipi 4 kamwari kemwe nginya 2 na ũthome ibuku rĩa Thesalonike wa mbere Filipi 4 kamwari kemwe nginya 2, ucoke ũthome ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 2 na kamwari ga 12,
ucoke uthome ibuku rĩa Petero wa mbere 2:12. Ndeto ici ciothe iraria ati uhoro wa kunyitana hamwe ni uhoro wa kunyitanira kiroho, tugakorwo ati kiroho ni tuiguithanagia na tungihota atia kuiguithania thiini wa kiroho angikorwo ngwataniro yakwa na Ngai ti njega, ndire hindi ingiguithania na aria angi. Thiini wa Filipi 4:2 ĩroiga ũhoro wa kũnyitithanio hamwe na gĩkeno na mahoya. Angĩkorwo nĩ tũkũhoya no nginya tũkorwo nĩ tũnyitithanĩtio nawe ũndũ ũmwe, na rĩu tũnyitanĩire ũndũ ũmwe rĩ, angĩkorwo roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa twaraganaga naniĩ nĩguo roho ũrĩa twaranaga nawe, twacemania twahoya igũrũ rĩgaikũrũka namo maũndũ Ngai akameka. Angĩkorwo nĩ tũtwaranaga nawe na roho mũtheru na nĩ ũratwarana na roho mũtheru, Ngai nĩ arĩkũguũragĩria ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, na warĩra Ngai akũguũrĩria ndĩ thĩna-inĩ ũkahoya na ũkanjĩtanĩra kwĩ Ngai, na niĩ rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ngakũhoera na ngagwĩtanĩra kwĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na thĩna ndũngiuga ndũkũnjĩra tondũ nĩ ũramenya wega nĩ tũnyitithanĩtio hamwe na twĩna meciria mamwe na tũtingĩthiĩ tũkĩaragia na njĩra igũrũ rĩa ndeto igũkoniĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 12:6 ona 16 ĩratwĩra atĩ tũkoragwo tũrĩ na meciria oro mamwe igũrũ rĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngagwĩciria wega nawe ũkanjĩciria wega, thĩna waku ũgatuĩka thĩna wakwa, atĩ ona rĩrĩa ũngĩnjĩra ngũhoere icio ticio ndĩthiaga kũhoya cai nacio kwa nyina wa ng'ania, icio ticio ndĩrĩhũraga thimũ kuga no ngĩmũigua, atĩ nĩ gũkũrĩra ndĩrĩkũrĩragĩra mbere ya Ngai. Na we ndeto iria wĩnacio na thĩna ũrĩa wĩnaguo ndũngĩhota kũhitha nĩ tondũ nĩ ũĩ hena ngwatanĩro nũmu. Na thĩinĩ wa ibuku rĩu tũrathoma rĩa Filipi 1:3 ĩkoiga atĩ o mũndũ ndakae gwĩkaga maũndũ make we mwene, atĩ ũrĩrũmbũyagio marĩa magũkoniĩ. Ĩyo nĩyo selfishness kana kwĩenda. Na tũkaigua atĩrĩrĩ ũhoro wa kwĩenda nĩ matunda mamwe ma mwĩrĩ, nĩ maciaro ma mwĩrĩ marĩa tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 5:19-20. Na korwo watuĩria ndeto icio no wone ona kanitha nyingĩ ciamũkanaga arata matiganaga nĩ ũndũ wa maũndũ ma kwĩendo, kana nĩ maũndũ ma mũndũ kwĩenda gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũgakora andũ acio matigithũkania nginya kanitha ciatigana. Ũngĩthiĩ ũthome kamwari ka Galatia 5:26 na ũthome ibuku rĩa Jakubu 3:13-18 no ũigue kĩrĩa gĩthũkagia na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage ngwatanĩro. Nĩ ũndũ Ngai atũmbĩte ithuĩ ta andũ tũkoragwo na ngwatanĩro na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na rĩu ta tũtheria ta ihinda rĩrĩ tũtaracemania, ũkaigua nĩ ũmicĩte kuona ũthiũ wa mũndũ, nĩ ũmicĩte kuona na mũgeithanie na moko, mũheane hagi kana mũkumbatane ona mũrĩanĩre hamwe. Ũndũ ũcio tũkaigua nĩ tũwagĩte. No makĩria kĩrĩa ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũngĩkorwo tũranĩtwo ũguo tũranĩtwo, angĩkorwo we nĩ ũkũhota gũikara ũrĩ na ngwatanĩro njega na roho wa Ngai, na niĩ njikare wega na ngwatanĩro na roho wa Ngai, tũrĩaragia na thimũ tũkona ta tũronana, we wĩ gwaku wanjĩciria ũkahoera tũgakoragwo ta twĩ hamwe. No nginya ũkorwo nĩ ũrekereirie roho wa Ngai arutage wĩra thĩinĩ waku na agagũkania maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ihinda maya tũratũra nĩ mahinda mena mũtino, nĩ mahinda moru, mahinda marĩa ngwatanĩro itũ na roho mũtheru ĩrendekana makĩria, nĩgetha Ngai agatwĩguũragĩria ona marĩa matarĩ marakinya, na nĩgetha tũkahota kwendana ithuĩ enyewe, nĩgetha tũkahumbanagĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnduta nguo nyonwo nĩ thũ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikara thĩ mũnjarĩrĩre na thũ ya ngoro yakwa.
Neko hubera oge hubera. Neko jiguera tha tukaiguanira tha mundu na uria ungi. Na tweka maundu macio ni tukuhota kuhingia kiugo kia Ngai kiria thiini wa ibuku ria Johana 13 na kamwari ka 34 kiria kioigire ati twendanage o ta uria Kristo atwendete. Mundu wendete ndungiaria iguru riake. Mundu wendete ndungihota guthie kumuhuthira na rungu. Mundu wendete ndungiikara handu aracukwo. Mundu wendete ndungitikira ararire wina irio. Mundu wendete ndungitikira thie njaga wina nguo. Mundu wendete ndungiigira ndora 10 riria ararira. Ucio niguo tukuhota kuhingia wendo wa Jesu na wandu aria maratwira rora methi yurite thina muingi mahinda maria matwira makoiganitwo na wendo wa andu a Ngai. Nihotetwo ni andu wa andu a Ngai. No nyende guthie thiritu na andu aya ni tondu ni mendanaga na ni meciranagia. No nyende guthie thiritu na andu aya ni tondu ndukaigua mahitanitie. Ene ndeto icio no ihotekire angikorwo ni tugwitheria na turihe thirĩ wa kuhota gukorwo twina ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na gukorwo twina ngwatanĩro ya mundu na uria ungi. Kiu nikio Ngai aracothereria. Na ndaracothereria ona ni undu wa kanitha wa Ebenezer wika. Aracothereria ni undu wa kanitha wa Kethe ng'ima. Koguo mundu wothe urenjigua ona uria urethikiriria mugambo uyu, kiria ndaguthaitha nakio ni witwirie ngoro-ini yaku. Ni tondu Roho wa Ngai ndangitwarana na mehia. Roho wa Ngai ndangitonya kundu guturitwo ni nduira. Roho wa Ngai ndangitonya kundu Jesu atatuitwo wa mbere. Ni tondu Roho Jesu aroigire ati maundu maria mothe Roho aritwiraga ati no mariguaga kuma kwi Ngai kana kuma kwi Jesu. Koguo wona wetheria wakorwo ni withurite no gatiga maundu maria mothe mangithakaria Ngai, niwe urerwo haha ati Roho wa Ngai ni egutwarana nawe. Na Roho wa Ngai atwarana na arikuonagia maria mahithe. Ona andu marerirago makakorania haiya no uramwirire aramenyire icio atia. Ona gwaku mucie gugithie kaundu koru Roho wa Ngai agakwira ona kone ciana ciaku iria ikuhenagia magioka magakoragwo ni ukumenyete makarigwo no waraga mamiteto. No ni tondu Roho wa Ngai ni witikiritie atwaranage nawe. Roho wa Ngai ni umuhete giikaro thiini wa ngoro yaku. Roho wa Ngai ni atuikite mukwaririria ni atuikite muguteithia. Ngai witu aromurathima na Ngai arotuteithia. Uhoro wa kumenya kuria twititwo na kuria turathie umenye undu umwe thombe nitukainia thombe no thombe na tukainia ukwambiriria kumirimira riu iguku muhuro wa riua. Thombe no tukainia matu-ini maria turathie matiguthio na mwiri na thakame no matu-ini maya meguthio ni undu wa ithuĩ kwirega, ni undu wa kugiria kindu giothe gitukane nage giuke gatagati-ini gaitu na Ngai. Andu aitu mokage reke moke namba igĩrĩ no mundu wa mbere akorwo ni Jesu. Mwathani arogocwo. Na we wikarite na nduiguaga mbara ikirwo kana nduri mundu ukuhura kana nduiguaga kwina thina hindi ciothe, wicokere wiuria atiriri muturire uria ndiratura ri ni uria waturaga Jesu. Ene Jesu ahonagia arwaru no mamuruma. Jesu amahonageria arwaru akamahe irio cia kuria akamahonia. No ria muthia moigire atia mwambei muti iguru. O acio rateithitie no araigua ni maroigire. O acio rateithitie no marioka makurume. O acio rateithitie riria riagagia kumehe no marikwariria uru. Hindi mariaria uru ri we urika atia uriuga atia urimariria atia. Hindi ciothe kiraga ukiuragia ndeto iria ndirenda kwaria ndagika ino ri Jesu tondu ni urathikiriria ri njuge kana ndige. Na riria waigua ngoro yaku yakwira tiga ngoro yaku reke ndimwire ona ungiheria andu othe ndungiheria ngoro yaku we ni wiui. Mwathani Jesu arogocwo. Ni no njage gukorwo hana no rio ngi no age gukorwo ho no Roho Mutheru eha. Na Roho Mutheru tondu ni mungwana ri ndengitikira kuhakwo giko. Wambiriria gwika maria matangikenia Ngai akehe.
utikorwa ndana saitani okaga kia hinya roho wa Ngai ndokaga kia hinya endaga gwĩtĩkĩrio na ũgaikara ũrĩa kũrĩ tondũ nĩ arĩ mũbango mwathani arogocwo Ngai witũ aromũrathima kai tũrũgame haleluya mahinda maya nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩcokera nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩyũria ũrĩa tũtwaranĩte na Ngai ũrĩa tũtwaranĩte na roho wa Ngai nĩ maũndũ marĩkũ roho wa Ngai arakwĩra ndũgeke nĩ maũndũ marĩkũ roho wa Ngai arakwĩra ndirakenio nĩmo rĩu mahinda maya nĩ igũrũ rĩaku kũrũgama na uge mwathani maũndũ macio naniĩ timo ndĩrenda macio mwathani ũtarenda onaniĩ timo ndĩrenda ũkane mothe na nĩgetha ũhote kũmũrũmĩrĩra ũcoke wĩyoere mũtĩ waku wa kwambĩrwo mũtĩ wa kwambĩrwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ rĩothe ũrĩthiaga ũgakora situation ĩngĩtũma wakuo-rĩ nĩ ũkwambwo tondũ nĩ ũkuĩte mũtĩ waku merirĩria moru moka nĩ mekwambwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maũndũ marĩa matagĩrĩire moka nĩ mekwambwo nawe ũgatuĩka mũthii wa matu-inĩ mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ndakũrathima nĩ ũndũ wa andũ aku awa ndamarathima o kũrĩa mũndũ arĩ Jehova ndakũhoya Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmeka wega nake mũndũ waigua atuĩrwo cira na cirithio nĩ kiugo gĩkĩ ũromateithia kwĩrira kũrĩa mũthamaki kũrĩ kwama nake mũndũ wekĩrwo nĩ hinya ũromũteithia Ngai nake mũndũ waigua kũmenyithio ũrĩa roho waku arenda ũromũteithia kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Ngai wakwa ta ndungata yaku nĩ ndahumĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahumĩra andũ arĩa Ngai wakwa othe maranjĩrorera na arĩa maraigua mũgambo ũyũ na arĩa Ngai marĩa ngwatanĩro itũ na matirĩ haha na makunĩkĩria na thakame ya Jesũ nĩ ndakunĩkĩria mĩciĩ yao na thakame nĩ ndakunĩkĩria mawĩra mao na thakame nĩ ndakunĩkĩria andũ othe na thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mawĩra mao ndamakunĩka na thakame ona wainĩ wa ũmũthĩ mwathani nĩ twahoera Ngai wakwa Rusi wa Kariũki Baba mwathani ihinda rĩrĩa na gũcakaya Ngai wa muoyo nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ mwĩrĩ mamawe mwathani ihinda rĩrĩa ndamũneana harĩ we Ngai awa mũthingu nĩwe ũrona mũciĩ ũcio Jehova gũtirĩ kĩndũ kĩ mũciĩ ũcio ũtarona gũtirĩ kũrũma kwĩrĩirwo ũtarona na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkania ndakania ngoma iria ciũkaga kũgĩra andũ ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nacio ngoma cia mĩrimũ iria iraria kũgĩkorwo kũrĩ na kĩgongona kĩraria thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ndakĩmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi na nĩ ndahanda kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekwĩgĩĩra na muoyo na megĩĩra naguo kũna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo gũgĩkorwo nĩ kũrĩ ũngĩ ũhana wa Kariũki mwathani ũracakaya mahinda-inĩ maya Baba nĩ thĩna wa mũthemba wothe Jehova nĩ mũrimũ Ngai wakwa nĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao Jehova mwathani marathime Baba maririkane Ngai ũrotũma Ngai wakwa roho waku Jehova acera mũciĩ ũcio Jehova nĩ ũndũ Ngai rĩrĩa watonya Ngai wakwa kĩeha nĩ gĩgũthira Baba twacokia ngatho na twakũrathima ũrokĩhe andũ aku kiumia kĩega kĩna umithio ũrokĩmarathima na ũromeka wega Jehova ũromaririkana na iririkana riumĩte matu-inĩ na arĩa megũkĩte gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoya makiumagarania nao hinya waku ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩao Ngai ũromatungata na ũtungati umĩte matu-inĩ nĩ ũndũ twahoya ũguo na twetĩkia o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho na rĩu wega mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro roho mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai aromũrathima.